Ndio mundu ego kigari nawe na kiro ya kwibotana. Ino ni simu ya magana meri. Massive on top of that, kama bukini yako bukena CP25. Sasa kena CP25 ya idusida ni mundu kumule nataka tekali. Sasa Tanya mbona ikele kwa yake hewa ya kwani. Kwa kule unaenda kumwingira wimbo. Na with the best team win. Drive yake huko. Drive yako. Yule kwa yake yumedia na style yake. Unaona mbona ni nyoso? Na oitena no kia tukigia na mundu ria ekuma thutha athi matena maigana matena matatu na riu mundu ria ekuma tioki tigane we garanta fadhali sasa rumi No to sokere gere mwe. asa ira hera kai haya Kinyo ni ajidoyo. Ando yoro na endo ndo wa waje. Tokera ringi tena ria kere riro riri kwa itena ria keri ni ria thira ondikora kwina bataria itena ria gatatu riu ri thaici ugodera kwanira muhotani na muhotani tionge tigane Timo simu yangu hii simu yake haya Deko. Neko kidogo. Ke kasaru. Imagine iko hapa. Thimo yoyo. Kae thimo. Uta. Kama thaki kitu gani thimo yoyo? Kwa mekerete kwa wegeke. Kwa nini unanyonyesha simu yake? Nilikuwa nimezima. Uraya thimo yana tu muthenya we nawe. Neko. Yake. Ukomeongithagia kende kumekere. Nemethaiga andu gwekera kiranyo-ini. Kone ko ndukira kare uhe. Okona ndamithuki. Ni yake. Ko meheria ndio nyuma hakuo ko meikarira. Turaruma na mbere ya mugeni haha. Ni wizi. Ni nini mbaya? Nishaimba kitu kingine. Mlikuwa mnaiba nyinyi wawili. Nemo kaya muri Akere ko frakaga. Kufuraki ke? Ati nyone mukomia ndani ya gasi. Please Ningia mehoria kone kuya. Ni yakwa ni pesa ciakwa ni ndutaga muhoti.
Serious tukubanga kaundu kega mucoke muke thukina Keiyai. Gacaru wanjire kuiya ri? Serious. Ndakua niguo ndambirie kuiya. Ndiwo niki? Wanyani dancing yenu. Ndiye demo ici Atirere kari tu wahoto. Yani wahoto ono iye thimũ yene. I think. Ndiye ndaikara hau atiriri. Kenyone riri. Excuse me, I think ithuĩ kambuni itũ rĩ tũtingĩndire na ici. So Ai hapana, no mwana bwana. Asa no. Uka no. Ni kana niwe. Asa atire wona ni akugwete. Nĩ mũthũkirie sifa yanyu. Asa atirere kai watuĩte tatũrĩ hamwe. Tuita wa yathi yake. Ni macindane. Ndũgatirĩrĩ. nayo. Nyoni ici. Kai ukoria ukoretoro. We roko. Matweka ungasema tweka. Ngai gakagatuika. Nani kwa mtu atithinire. Wewe. Kuja tu kwani ulituita pamoja na sisi tuko kando kando. Githeru. Nigeko. Ngai tamako kare kama ici. Nile kuyetu. Ndimo ya kirimaga na meri. Yangi 25 ni kuonete ngethengera thina. Ila toguo Nginya yao citone ciora. Agekuua mundu murume acio. Yani tumana kunoga kagure. Ta imagine. Kani ya ngiri. Niguo nogete mahe. Nukire na tirire ya memwe imiaga cio. Tamaka ona kenda na ku understanding. Imagine guti hingwe ngathi gweka maundu ta macio. Mathako ta macio. Ni uri mutondu ari mundu atige na niguo tumweteire kuma kiroko. Ni gitu ya thimu. Na gitu ya thimu na muici uma hapa. Konaga salu hapa. Mathaa nĩ mathire mũno na no nĩ kũrigwo ndĩrarigũria harĩa ngwambĩrĩria maidia nĩ ũndũ wa ũrenda kĩ kwendia mũgũnda aca he matua mũndũ atuaga matua na mangĩ makoragwo mena weight kana mena ũritũ wenda kũndinĩria kĩande ũcio nĩ wa gũkũritũhĩra ona ti hau ndĩ kĩande ũkandinĩria tũgakua nĩ kũringana na rĩrĩ niĩ ngwĩciria tukambia gũikarania mĩaka ĩyo twĩ nayo 15 wiki na mĩaka 15 kwa agũrũka mĩaka 35 mĩaka 15 mũkoragwo na ũ rauga rĩrĩ kuma twĩka wendi ĩyo ĩngĩ ndũĩ tũtiakanĩtie rĩu rĩ ngwĩciria he kaũndũ ndakũhutagĩria ngauga kwĩ hĩndĩ ĩgakinya when the need kana ũndũ ũyũ wakinyĩrĩra rĩ nĩ ngagũtarĩria kahora na tondũ nĩ very very understanding niĩ kwendeire kĩndũ kĩmwe tondũ Gacaru akorwo he mũndũ understandaga mũndũ ũnjũĩ biũ ngoro thĩinĩ and for that niĩ ngũcokeria ngatho niĩ nĩ kũnjũria wanjũria kana nĩ kũnjĩra nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra tondũ tigũkũria niĩ ngũkũria tu already nĩmĩkĩte decision we ndĩrakũria tu ndĩrakwĩra tu wace ndĩna mũgeni nĩ ararara mũgeni wa gũthiĩ koguo ti mũndũ wa kũgiria thiĩ mawĩra makwa reke ngambatie ngwanda hu mathaa nĩ marathira Gacaru wa wĩra nĩ mũtumia ndĩrakũingĩrĩra na tondũ hihi nona ndanakũprepare ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gwitũ nginya guka we wanjĩra tarĩ itherũ no rĩu rĩ ona ũngĩanjia nĩ mũhikĩtie ũrenda rĩu tũmenyane exactly tondũ guka niĩ gwitũ ona baba itũ ndikuonaga gwitũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mũtumia rĩu ũgatigana nao wahingia igana acha nĩguo rĩu rĩ njĩra wega niĩ ndirĩ na thĩna ithe ti gwaku aroka after ũcio nĩ hegũka ũngĩ kana nĩ gũkũringana na ti kwa Ngai ndingĩenda ta baba tondũ baba ndĩ arĩ atatũ gũka nake arĩ ana no nĩ nawe twana wĩ tũingĩ mũno tũngĩtua gũcokanĩrĩrio haga na ũĩ ndiũĩ twana ndũĩ nĩ kĩrĩa twana nĩ kĩheo kĩa Ngai na ũguo mũthĩ already egũkũ no thimũ kũhũra nĩguo mũkĩmenyane hello nĩ warĩkia kũnyua gacai hau okay
Basi ingira kuambia vipi? Ingira. Uka ndio muone gani. Nduko muzuritie handu. Gitara kia yo eko ndakwa ndikwenda na guko. Ai, ukikiuga ndukwenda ndura gwito gutiko gutikara guko. Gwito tutikara guko. Randi ui. Gwito no muhaka mundu arikara akamenya no gunyuko. Na ndikena tondu twina wendo munene muno nti wendo muno. Ni uyu. Ni uyu. Uka. Ya horokeria thia. Geria. Ya cia hondera ni kwega kari. Wakengeithia tai. Pole. Ikara muno. Niĩ ndĩ mũndũ common. Common sense. Rĩu mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ona korwo no kũhotekio na tũkomage ũguo rĩ. No kĩra ndĩ twahota gũkorwo. Waro waku. Kĩrĩa gataki. Ũyũ nyina watu. Na rĩu tondũ nĩwe mũgeni rĩ. No nyende tũmaũndũ tũngĩ tondũ ndakĩrĩ aratuĩka wa kũmenya mũthimo gũkũ rĩ. Akorwo nĩ ta mũgũnda, irio, gũthiĩ ona mbere na gwĩkaga maũndũ macio. Gĩthonda aramenya gũkũ. Ndĩ mũgeni. Tondũ ndoĩ riko, ndoĩ gĩbiribiri gĩake. Aca ndangĩingĩra ũguo kĩiko. Aca ndũrĩrugaga. Nĩ mũrugagĩra, nĩ ũrugaga rĩrĩa ũkĩte gwaku. Tuthiaga mũkawa. Kĩndũ rĩu nakĩo aca ndanĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa akũrerwo Nairobi. Rĩu maũndũ maingĩ ma mĩrugĩre rĩngĩ hota kũmũrehera gĩthĩna. Na rĩngĩ ona ndĩmũteithagie bibi. Thoma kanitha rĩkũ tondũ ndona hana ici cia andũ oragani macuĩrĩ maya. Ni uona mũragani kweli? Gũtirĩ kanitha ya oragani. Gĩtoi. Aca. Aca gũtirĩ kanitha ya oragani na ti Gĩtoi. Ũyũ nĩ mũtumia special. Nĩ tawe tu. Ti ndangari tani. Niĩ ona nĩ. Aca ndũĩ ndangari. Ta rĩu wendo wakwa rĩ nĩ kũgayania ngagayania wega ngakwĩra. Karibu sana. Thank you. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkũnjĩraga? Kũiganania wendo biũ ũrĩa ndĩrenda. Tũrĩkoma tũrĩ atatũ. Hau reke hareme. Ũrĩa nyendete noguo gwendete. Ngĩthecwo na icio njuĩrĩ Rĩu akwa nĩ karihũ ta gaka kũhe. Ũyũ ngamũhe na Ndenda cai. Ndenda cai. Gĩthiĩ mũrehe gacai. Rĩu ndaigua atĩ nĩaiga gĩkombe thĩ mũkawa. Aca Nĩ akĩnyua twa nyũmba. Ngai na nda na kĩondo. Inanyua cai. Ndĩitakĩrĩ na nda nene. Ndagũthuguma ũrĩ. Nde cai. We nĩ ũranyua. Aca mũndũ kũmũrehera na ũkũmũhakĩre tũmũgate ũguo kĩrĩa Mũgate no nda mũtũme mũgate. Tũhakĩte mũgate tũingĩ. Kũrĩ mũgate. Ona ũcio mũingĩ gũtirwo na kanini. Rĩrĩa kũnyua cai mũtheri. Gũthiĩ handũ kawe mũgate. Kũnyua cai mũtheri. Arĩkĩnyua cai mũtheri na rĩu gũkũ. Wanda hau gũtirĩ mũgate kĩama. Kĩanyua cai mũtheri. Ũkĩmũrugĩra ona matumbĩ. Kũrakĩmwĩka atĩ. Rĩu nĩngũkĩrekia na matumbĩ nĩtũracindra igĩrĩ nĩngũkĩrekia matumbĩ. Tikũrekia ningĩ karĩ ũrekagia. Ũtakĩrĩ matumbĩ. Nĩkĩ ũrahamba maũndũ igũrũ na gũtirĩ matumbĩ madam. We na igana hau ngĩgiũkĩra harĩa wa Jessica. Ko takĩhũthĩra cia mũciĩ. Iria cikũheaga. Rĩu rĩ Ũkũnyua cai mũtheri. Thiĩ mũrehere. Hena nginya indo cia kũnyua haha mondo-inĩ ĩno yake. Ĩkĩnyua cai ndirĩ na thĩna niĩ. Kĩndũ gĩthiĩ kũmũrehe nao nako nĩ gakombe kana kĩndũ ta kĩu. Ruga nĩ kĩndũ gĩa kũrĩanĩria araruta. Nĩ gwĩtagwo kujipodoa. We nĩ ũgũpondoa. Hihi nĩ ndigĩ. Ndũgĩpondoa ũyũ. Ũyũ nĩ ripodoa gani ndĩ ndakĩhuana tawe. Kũnyua cai igati. Niĩ ndĩ ngonia. Wewe uga ndũkũnyua. Arĩkĩiga. Rĩu nakĩo nĩkĩo kĩigaga. Ningĩ ona mĩaka ndũkĩmũtikĩrĩ nemo. Ndwĩra ndagakua. Ndangĩkua. Kwararia kana kinya. Nĩguo aragia. Nena mahĩndĩ maragomoka. Nĩ akũrĩ nĩkĩo ndĩrarorire ndona atĩrĩrĩ. Arĩa akinyĩte rĩu ũyũ. Ya batarania. Ai hatiroka.
I love you. Love you too. Atiriri mwasira. Kune guo. Mundu mothe no uri. Kugura. Ariko mako. Gacharu. Gacharu. Ukagwire handu hena change ingi. Kuri uri komaga tutige koma gitanda kimwe. Uri komaga ri kanyumba karia gakiria kana haja. Ndu tikikenda nige Kudaka kama tulia kutumia leo. Igeze ke oni mukuru muno. Mwite. Ni waigua. Uri komaga kanyumba karia yakwira aria kioro-ini. Niendete. Umwati ana sayo si. Ona sayo icio tigana naguo. Kiara ti moiru wakwa ni muiru. Ni muiru ka ni. Natiri esu. Ticio ucio. Natiri yake. Ni muiru wakwa. Ni muiru tigana Maende. Kuiga igite kona ta icio. Oye, Mundu ajagike kuihurira kindu na ndirie ona ndi. Oruwe ni kunyuranya. Kana kuyoga na guo. Ni kwihaka. Negwara Ngai. Umwe ndi aragirio. Bibido na sukari. Sukari ucio ti mucamu. Muhihira kigo haria. Urariria. Kana ria kundurikira. Urariria mugeni uguo niki. Suka gogoyo kai. Gakomijeria. Ikira mumijeria. Kindu icio raminjo ikandugira. Leti sai wanage na ikombe gite gitaruku. Kitambe kaundu ni gituriku. Kwani niko muiru. Ndukireke We mwira wa toro. aya ndakura atiriri ukwa matreziri ya pro natumire gituga nona duve na kile issue otiye hare karuga kamariga ne tena kero ke jari kukwaraga gocimba ni muturukano wa ngiraga kuria ngano no ndugukiura uthie ndi muturukana ndugukihura hura nu mothe ngurara ko tondu kwa rutu no kurutirwo wira wiki ngima acha ni ukuhota kwari kiko kuhura hura rukungu ni sawa ngendu akinjira ngurara ko kwa muturukana ni tigo ndirakenda ndugukihura ndugu turi ndugitekete tukometere gatu acha hau dikitia ngoma ni ndi haria nyanya-ini Yona me akio ndage tukiria maisha. Ni akeriku. Ai, omutumia ti mukoro. Ni muigagira maundu gira. Ni uri. Nguo ciaku niguo tukugira. Turagira ri. Hwaini. Kana rucio kiroko. Tugire rucio. Tondenda kuona ore kwi behave. Nyambe tukome umuthi. Twarara umuthi tuonekane na ngoma. Mutumia hatokorwo ni ngoma ena ciere cia asigite chini ya maji. No ajuri. Acha ndio gwito niguo tukoragwo. Ni wajete kinya guka wanywa na atumia. Ndio tu kuiga. Tugire gura ndio sawa wikira ogu soka wikira take. Wekira take uthie. Thithie. Uri karoria kundwikire uri wikagira. Ta muhiki. Wagituika tiri ateningi wa brigade ngikira mato mangi ma. Athi mugunda. Atura wiro cio. Ndeuri no gahe kindu kingira kinde waini riri afu waini no tire nguku reke tumwire ate athije ni kuruga sauci kana nduge reke aruge reke ndimu tumwire niguo tumwire kandu arautire tondu ni atutikira every day we can go utakina problem uthia every day maisha mugithi Niko ya deda undu age mugithi. Friday, Saturday, Sunday. Yes. Leo ndio tulitomwire atiriri hwaini ri aruge gaguku na shabashi. Utukole. Ura.
Atire gacaru. Pole. No Tukuga atiriri. Ini handite nyanya wega atia. Nĩ mũrĩmi. Tukuga atiriri. Ona no anga wambire no utige na kĩrĩa. Ũke atiriri. Ĩno rĩu nĩ ongira mũndũ ũyũ. Ũkũgia. Nyambe ndigana rĩu ngĩndĩreka. Ĩco akĩrĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia haha. Twende prepare ngũkũ. Na cabaci. Oh, mũtigĩre ngima ĩyo na cabbage ndigire ndaiga hau. Mũgeni arĩkĩrĩa ngima. Na cabbage. Umĩra ona mautigana nacio. Ndikiumĩre ngathĩnje ngũkũ icio mũtigĩũka nyumĩre ngathĩnje ngũkũ mũingĩre mũrĩkie wĩra ũyũ. Simple. Ũyũ ndwara ici nĩona ta irutaga wĩra ũcio. Icio no cia kũrĩa na gũthatha ya arũme. Yes. Ati arũme othe nĩ niĩ. Nĩ mũndũrũme ũmwe. Yeah. Nakiuga atĩrĩrĩ ngũkũ rĩ thiĩ mũkarĩa taũni mũtirĩaga mĩkawa-inĩ tigwa ndũrĩke ĩno ĩndũrĩkĩire. Andũ ũngĩaria ũguo atĩrĩrĩ Gakwĩna ũru. ithe ndũĩ kũruga wega. Gacaru. Ũnjĩrire ta Kana gakĩruge. Gĩtagwo warigia. Warigia ona warigia nĩrĩo rĩkũraga. Evelyn warigia. Atĩrĩrĩ Eva. Nĩo gĩcogo ndiũcagũre kĩrĩa ũkwenda hau ĩ. Na mũtikandare niĩ nĩ ngũrĩa ngima. Ai kawambĩrĩria ningĩ maũndũ marĩkũ? Mũthiĩ mũruge ngũkũ icio cianyu. Nĩkĩ? Nĩ mũiguaga na matũ mau manyu. Mũthiĩ mũruge mũthĩnje ngũkũ icio o iria mũrenda kana nĩ ciothe. Na mũtikandare. Niĩ rĩu haha ndĩrathiĩ gũthambia kwa mũturũkana ĩtiko ndĩreigĩrĩra. Haya, ũragenda kũhũra? Ndienda gũkũhũra. Maya namo Kai, niĩ rwĩra ndikwenda maũndũ maya niĩ. Mũthiĩ mũgĩikagia maya ha mbũri. Ithiwe rĩu. Kotarona nĩkĩ? Ndĩraũria atĩrĩrĩ. Rĩu tũrĩka nĩkĩ mũrandũrĩkĩra? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Warigia nĩ ũnjũĩ we. Ndono ici. Ona kĩhatire ciringi ona ĩmwe haha. Ndũgĩre meti yaku. Nĩni ũgũkaga gũndũrĩka nĩnũĩ ndũnjũĩ we. Atĩrĩrĩ, reke niĩ thiĩ okorwo mũthuri waku okonde kũhota kũrugĩka atĩ kũtika atĩ wadau. Ona ndũrĩ hakiri mũngĩahorera muoye ngũkũ ĩyo mũthĩnje mũrĩe. Mũthuri ũcio rĩ, rehere bagi yakwa. Niĩ ndikwenda angĩkorwo ndagũgeria aca ndikwenda terũ ĩtagwo gacaru. Nĩguo njĩtagwo na gũkũ nĩ gwakwa. No ũregire nĩ gwaku. Muoni arĩ na itĩo. Niĩ nĩ mũrũme gwaku ũtarĩ na itĩo. Nengere bagi yakwa thiĩ. Ndikwenda kũika gũkũ niĩ ona nĩ arũme aingĩ manyendaga. He bagi yakwa niĩ. Wendagwo nginya nĩ ariũ akwa ĩtiguo. Cukua bagi yakwa. Ngai mwathani. Ngai, nĩ ndĩratera bagi. Nĩkĩ ũreka gũkũ nginya njenda nĩ mwathani. Gĩcoco gĩkĩ ũgũtwara ikĩrio no kũhingĩrĩrio rĩngĩ kwenda ĩno. andũ ngĩcoka kĩrĩa na mũgathoni ũgoka riũa rĩarĩte ũguo mũthenya atĩ ũgakua atĩ nĩ warĩkia. Nĩ mũkahike nĩ kamũhikie. Ona nĩ mwĩra atĩrĩrĩ ahikie angĩ igana rĩmwe. Wakĩrĩkia atigarĩte ũcio. Iyo nĩ kĩgwa nĩ ciahiha ngogo yote. Wona ngĩthiĩ njithamĩte nĩ wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire kũu bafu. Nĩ ta kĩkĩ ndĩrerwo atĩ anga ndigakĩona. Maiti natembea. Nyambe ndĩoge nyambe ndĩigĩrĩre. Hurũkie hakiri. Kĩu gĩcogo nĩ niĩ ndĩrarĩa ndĩika.